Samidoh o ringi kugerera nende ciake cia ukinyaniria nionekana tarageria kwandikira Karen Nyamu akimutariria uria aragiikara kuria USA makiria thutha wa andu mafans mashabika ake gukorwo makimukirira ni uria aragitwarithia kamuturire kuria America makiri na Edday ndiritu. Samidoh akorwo akirespond thutha wa Karen Kwonekana akiaga gukena ni undu uria aragikira nguo cia Edday na nginyagia gutwarithia ngari ya Edday akiri kuria USA iri undu ironania ati ere aya Samidoh na Edday they are enjoying their time together. Ritana kuoni uria Samidoh akirespond jitikira tugucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gusubscribe na kwamukira video citu hingo ciothe twagi post. Samidoh ni akorwo agitrend thutha wake Kwonekana ekirite ngufia ino ya Edday na makiria agitwarithia ngari iria Edday akoretwo agitwarithia kuma riria agithire kuria America kuona recently ni akoretwo akirangana na ndeto ati aragiikara thiini wa nyumba ya Airbnb andu makoro magiciriria ati ni guconfirm confirm ati riu aragiikara mucii kwa mutumia uyu wake wa mbere na niho andu makoro magiikia comment ndiganu ta ici kuri Karen Nyamu makimucogotha ni undu wa kuona uria Samidoh atarakihitha uria maundu magiikaire gatagati wake na Edday kuria America na niho Samidoh onania ati ni mani amukira comment ta ici agikorwo agiikirio ni mashabika ake guku social media na agikorwo akiandika akiuga ati we ndakiri na thina na ndari na inegene muturire-ini wake and ni ara enjoy his time of silence akiri kuria America akiuga he is the true son of Africa na ni mwanake wa kuria Oljororok confirming ati we ndari na thina o wothe na niho fans magarurukira Karen Nyamu page-ini ciake makimuonia uria Samidoh akorwo akiandika Karen mwena wake agicokia na njira ya tiga andu magithua mutwe akionania ati she has gone back to the gym gucokaniriria kamwiri gake na meciria kuona Samidoh ndakiri na ihenya ria gucoka guku bururi-ini tutigucitenderithia makiria tugucikinyia hau tucamanie in our next video.